Tariki ithathatu mweri-inĩ ũyũ wa Novemba mwaka wa 2023 nĩ muhoko wakwa ati muthenya waku ni wa gutwarithia wega ngatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Mwangi wa Murugi ni gwitumenyithia o ta uria bũrũri wa Kenya watinda ukigariũra na ni riu ni ndoka Kurung'A Igiri na twaranirie koguo itikira kuoya riu thimu yaku kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @muthingi TV dereti itu ya muthenya wa muthe ni dereti yukire handu hega kuona ati Maina Njenga nethite na mbere na kuga ati ari na muto wa kunyitithania kirima mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua akiuga ati no muhaka kirima kinyitane thigi ya makombe ma Uteti maria mathiete na mbere na kuoneka guku bururi-ini no maya magithiaga na mbere kuri na mundu monekanite gukorwo makihinyiriria muingi na njira nene na hari tugukorwo tukianjiriria dereti itu ya muthenya wa umuthi tugukorwo tukirongoreria thogora wa maguta koguo na gitio kinene itambite kumumenyithia ageni aria twina guku studio rire tuthakirwo mierio ya David Chirchir muthenya wa umuthi ari mbere ya kamiti ya mwanya ya bunge agitariria iguru rigie thogora wa maguta kiuga ati maguta matiambatirite no indi ni matanyitwo gukorwo makiambatira na gitio kinene mwerekeri wakwa tukorwo akituthakira clip ya David Chirchir muthenya wa umuthi igicoke gumenyithia ageni aria ngire nao guku studio. The Hamas-Israeli war continues. In the coming months, we are likely to see an accelerated in the prices of petroleum product, and that could go as high as $150 per barrel. That's talk to. The pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months, and that, when you bring to the liter in the market, is likely to really continue accelerating the price to the liter at the pump, and it could go it could go as high as $300. 300. Times of crisis like now, we are looking for anywhere to slash. But most of the ministries and departments come and try to defend their budget very hard. We don't want to have that kind of connotation that we have institutionalized corruption. And this is not even corruption. You're calling it budgeted corruption, but this is actually theft of public resources, if at all it was taking place. Gone up. So our currency is devaluing, we have high inflation, we have rising interest rates, that is there in the market. Chair, we have seen in our own context here, we have got a huge unemployment issue, we have a huge youth bulge, we have our economy is around contracting, manufacturing. We have had prolonged drought. We have had serious impact from COVID. There are actually taxes which are critical, and the most these levies are called levies, but in forms of taxes, and they are not being used for the purposes for which they were originally intended. This is why I say some of those levies need to be reviewed and need to be removed. We lose 2 billion every day. If you do the math, if you were to cursorily look at that figure, 2 billion per day gives you about 710 billion in a year. Gives you almost the deficit that we are talking about. I think a lot of these state-owned enterprises need to run on a business model. You don't make a profit, you don't run, you shut down. David Chirchir muthenya wa umuthi akiuga ati kulingana na aria bũrũri ukinyete thogora wa maguta ni ukiambatira na njira nene riu ri nituko tukiorania ni hatwahitirie na nikitwagwo ni gwika na no tugukorwo tukikindu gitagwo blame game. Karibuni sana ageni akwa muthenya wa umuthi ni gwitikira ukinya huko studio na gitio kinene tukwanjiriria haha mukembe muheane introduction tukwambia nawe Mr. Weru ruriri mwiro ni cokero tukiendeti tu muthenya wa umuthi. Yes, nenda mugeithia eroriri a Muthingi TV. Yes, muthenya wa umuthi ni tukenete ni undu wa uka studio njitagwo George wa Weru wa Wanjiru. Yes, muhuri wa biashara wa Kikuyu na muteti wa Kikuyu. Yes, kuno kwa jikaraga na ni kuogoretwo ngeikara na ni kwa jiarirwo kudarirwo. Yes, koguo Kikuyu ni kwa maundu mothe ni Kikuyu. Good, na ni kudutagira nginya biashara. Very good. Yes, yes, okay haha ni ngatho muno mwiroreri witu na ngatho ntondu wa session iyo itu ya Muthingi TV mwekanya gaka ya tukatune ciĩgie bũrũri. Yes, ngwenda gucokia ngatho ntondu wa erori aitu ni ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno maratwĩrorera na kwa aingĩ mũno megutumĩte ati ni tũrĩ geithania arĩa tũrona kamwe kangeithi no tũrĩ geithania
na ni nyimite itura ria Kerwa na itagwo James Bugwa wa Garuya na makire guo ni ngenete tondu wa kamwe gaka na ni ngatho muno mwe karibu muno tutuke megere dareti turu ni toko tukiaje meri toko thaka ya mundu wito Davis ushire ni dareti yakoro ikere munya wo muthe na jirani ni thogora wa mataru chiri wete ni ko bateri mundu wito Moses Kuria ni abite ko ari thogora ugudu ginagia shilingi magana 60 uchiri tebana ngona ti magana 60 ni nginya matu twabia hawoni wa kunyo leke jigo udwa twina maundu maingi masangeire uhoro wa maguta ukorwo ukithiguru na kugu mahinda mangi ni wega ringi andu makiro uhoro wa ma ona utika ningi uhoro wa ma ni uturaga muno ri andu maiguire uhoro ucio ni maiguire ni mahinyiririo muno na andu makoretwo magikaya na magiteta hingo ciothe na hiu makona thirikari ta ikirite magoti maruru muno na ta wina mpango wa kuhinyiriria Jamara ukiria uhoro ria chiu akiaria na ni tondu ni ciuria uthia na mbere na kurio andu aria mekumurece no moka amataririe uria maundu mahana na kira kirerigirwo no ndangiuka ningi ambie kuga ati ni mekuwa ona aketa ina ira utate maundu macio tondu gitumi kimwe kia maguta uko makiambata tithwi thirikari ya bururi witu ina gitumi kiu ni tondu wa thogora wa maguta thini wa mabũrũri ma Kĩarabu kũrĩa maguta makoragwo makĩendio na nĩ wega twikare tũkĩririkanaga mahinda marĩa mothe kwĩna mbara ya Israel na mũndũ ũgwĩtwo na Arabu nĩ harĩ na kwerithania kwa mũthũngũ na Mwarabu na kuo ithuĩ na ithuĩ tondũ twĩna ithuĩ nyeki rĩu haha nyeki tũgeka atĩa tũkonera thĩna handũ na kuoguo nĩ wega maũndũ macio angĩkorwo nĩ project icio ciĩkĩtwo cia kuga maguta no moneke no makorwo magĩthiĩ igũrũ kana magĩthiĩ na njĩra ĩngĩ magĩthiĩ macenjie nĩ wega ũhoro ũcio gwetetwo ihinda rĩrĩ nĩgetha nayo thirikari ikare thĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ mũndũ witũ wa Njikũ maguta matigũkinya ciringi 300 na igoro no kinya 300 rĩ mamenye ũrĩa mageka nĩgetha matige maguta macio nĩ marorwo matigakorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ makĩria harĩa mũingĩ hinyĩrĩkĩte mahinda maya good tuke ha mũndũ witũ Mheshimiwa Weru woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta na makĩria mĩeri ya mũthenya ũmũthĩ ya David Structure ni njiguire kĩeha kĩanyitĩra ngoro ndamenya harĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici na harĩa rĩu tũrorete naigua ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka mũno ndamenya atĩ maguta mangĩongererwo gũkĩra ũguo thĩna ũrĩa tũngĩkorwo twĩ naguo nĩ thĩna mũnene mũno na tũtige kũmbũrĩmu mabũrũri marĩa mena mbara tondu Uganda no maragura maguta na maguta mao mena raithi Tanzania nĩ maragura maguta nĩo neighboring na maguta mao mena raithi koguo tutiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩna kũrĩa nja ya kuga atĩ mbara nĩ ĩratũma maguta megete tondu ona mabũrũri maya tũriganĩtie rĩ no marahũthĩra maguta na maguta mao mena raithi ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ magoti mangĩtuĩka megwĩkĩrĩrwo nginya kĩndũ kĩrĩa tũramenya nikio turahũthĩra o muthenya tondu hĩndĩ maguta matuĩka nĩ mongererwo rĩ mara affect nginya kĩrĩa tũrarĩirio maka affect nginya mĩthiĩre ya barabara to andũ arĩa mena ngari tondu maguta mongererwo mekuongerera nginya fare maguta mongererwo mekuongerera nginya transport ya kũruta indo kuma haha gũthiĩ haha hangĩ maguta mongererwo mekũtũma nginya thitima ĩthiĩ igũrũ maũndũ mothe ta mothe megũthiĩ igũrũ koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa nĩgetha mũtũrĩre ũtige gũthiĩ igũrũ tondu tũtige kwaria ũhoro wa maguta hĩndĩ ĩrĩa maguta mekuongererwo nĩ mũtũrĩre ũrathiĩ igũrũ wothe kila kitu nginya mbembe icio tũroiga atĩ nĩ iraimire mũgũnda no mũhaka irĩthĩo tondu ngĩkĩrĩa gĩtherio mũthenya na nyamũ macini ĩrĩa ĩthĩaga mbembe icio ĩrĩa hũthagĩra ndithũrũ kana ĩkahũthĩra thitima na thitima ciĩthĩ igũrũ kana maguta mathiĩ igũrũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhinyĩria mwananchi nginya ũrĩa mũnini mũno nginya ũrĩa wĩ igũrũ mũno good atĩrĩrĩ nĩ thirikari hetũku nĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo subsidy kana kũheana gwa subsidy no gũgĩkorwo ũkĩrĩkana atĩrĩrĩ subsidy yo nĩ yahũthagĩra mbeca nyingĩ kuona atĩ yahũthagĩra kwĩ birioni 25 o mweri na gũkiuga atĩ mwaka ũmwe gĩthire twahũthĩra birioni makĩria ya 300 na nĩkĩo yacokire kũhũrwo korwo president William Ruto nĩ athire na mbere na kũhũthĩra subsidy kũringana nawe nĩ ingĩateithirie Mũkenya kana ĩngĩathire na mbere na kũhinyĩrĩria Mũkenya
matuko meguka undu umwe uria subsidy ngekire ri na ni twataririo okuma haria president maingira na akigeria gutuonia maundu maria marehaga damage ya yokaga kama thina maria marehaga subsidy na koguo ria thirikari ingiri ri yokira mutaratara wa kugeria gutigirira ati oko subsidy ni eherio kwi maundu mangi moka megututeithia na koguo point yari atiri wewe subsidy thini wa maundu maria turahuthira to maundu macio twahuthira matikindu maguturehera no tucoka twikire subsidy thini wa maundu maria megututeithia economy itu irugame na ikorwo ikigea na hinya kana production na mahinda macio mothe na maundu macio uguo mekitwo ri makoretwo mekitwo kwagiriire no point iria yoka muthenya wa muthiri na kiria tubati gukenio nikio ni ati tutigoka kurigita undu twiragwa atiri ni tungiarorete muthenya wa muthi chichiru aria muthenya wa muthi na atwira uhoro ihinda riroka ko nigetha kuma ihinda riri na nginya ihinda riu ri guko kwina mibango gutigirira ati undu ucio ona kama gutame kunya 300 thirikari gakorwo yonete njira ya gutigirira Wanjiku ndana hinyo ni maguta mariku ni maguta macio no tungikara uguo twikarite ati twetagire undu ucio wakinyoka ugakorwo ni watukora ri urakorwo ni watutindika uru muno ko thirikari ni gukugia njira moka kugia na nikio gyatwa maundu macio muthenya muthe makoma kiario guo tondu uga mundu egwititwo nigetha ahote gukorwo agitariria maundu na mitaratara yake yambikitwo na mundu wa maracunthiririo nigetha gutigirira ati bururi witu nduguthi na mbere na kuingia thiini wa irima kana ndimatuguthi na mbere na kuhinyirika ni tondu wa maundu maria hi tungihota na njira imwe kana ingi gukorwo tugithondeka na kubacirira tondu moka tutigire Wanjiku tutina mutindika na irima tugutigitwo thiini wa irima. Wonderful. Tubiharia yes ndina kihakine na muno tondu hingo ndeikarire ndoria atiriri korwo covid yokire hingo ya Ruto ri tungiriha kiria kiu ndirayuragia muno korwo covid yokire Ruto president ri ihinda tariri Kenya tungia kwithwo ithuothe tungia kwa tuthire tunyirwo ni ngaragu na murimu ucio tunine tondu hariri president ni agirwo ni gwiciria atiriri andu ake makinya mwico ri ni twagirwo gukona solution tondu mutingia thikiria UDA ndingioire thirikari na ndire na solution ya mwananchi tukiuga ati thirikari yo yari ho ni tukorire ni atutwarire gakona ri magirwo ni kuingira mena solution ya riri tukuma thina-ini uyu ati undu wa mbere maguta matigia goro tondu maguragwo goro magia goro tondu wa gwikirwo magoti maingi ugira magoti maria mekiritwo maguta-ini ri ni magoti makiraga kiria 50% ya uria price ya maguta ikiritwo koguo igakoragwo nginya ni double akorwo maguta mai makibao makendio makiria ma 40 koguo kiria gikoragwo gikinene ni igoti undu ungi andu aria maheagwo ku import maguta ri maheagwo yakorwo gucindana mugathi mugotha tenda mukaheo maguta kuma thirikari ino yoka ri uhoro ucio no wathirire mathire makia point carbon koguo interest ya andu aria ma pointire carbon icio ri nicio icio carbon ri niyo koguo maguta gutiri hingo mekugia raithi na tutige kuga he andu maguta mekugia ki raithi tondu carbon iria cira supply maguta Kenya ni cina interest ya andu ariku acio koguo thina na twina guo ri ondo tutige kuonera haha tuone na njira nene ati hena andu mena interest na maguta nigetha maguta magira ithiri no muhaka maundu meri kana matatu meko wa mbere igoti ri ni nene muno na reke kakiria maguta makoro makisarayo na gutha tenda nigetha horo ucio ukorwo wiki uiganaine nikejuke mundu itu bwana George niwe gangwire he maundu meri uragweta no kauga toragweta tariguo maratwarana no ni urahingica mwiroreri witu toiga atauga atiriri ati ni magutari gitumi kia makoro me iguru ri ni igoti no igua niguo gweta na mundu othe no igwe tariguo uhoro utari acoka hoiga atiriri gitumi kia maguta magie iguru ri ni kambuni cietikiririo ciaheirwo imwe andu atenda ikuri gukia pointo kambuni ifati gukire maguta no ucio ti homa tondu angiakigweta undu ekugwetete una akorania tariguo acoka ningi agaruka nigetha atigene atuiza igana maundu wana George
nĩ wega tuikare tukiranaga maundu uria makoretwo mathiĩte na mahanika na president nĩ imĩte kundu guku na thia kwaria na mabũrũri maria menja maguta na tondu thina itwari ndora nĩ hoto imĩte oho utiete nĩ ndio ambiriria nĩ undu koretwo keria kurorwo na njira iria ngihota nĩ gatuhote gukorwo tukiudia mũrigo na koguo twathiĩte nĩgetha tuhote kwaria uhoro wa ndora tuhote kwenderia maguta twanengerwo ithu tugacoka kuriha thutha no ti thirikari yathia ekoya maguta macio o andu amatũrĩte metĩtie maguta kambuni citũracireha maguta no cio ciathia ikerĩrio nĩgetha iko ikinengerwo maguta nĩguo ndaiga atĩ wona thoko ya thĩ wona yacenjia rĩ ona tweka atĩa rĩ tondu ithuĩ thĩna witũ nĩ ũmwe nĩ atĩ ciringi ndĩkĩraga mũhaka o witũ ciringi ĩthiũrũka gũkũ tũrĩ tukiuma nja gũthiĩ kũgũra indo cia nja tuthiaga kuona kĩndũ gĩtagwo ndora na ndora ti itũ nĩ amu Amerika na Amerika marekire ũndũ ũmwe nĩgetha ndora ĩkorwo igũrũ ũguo kũrĩa kwao rĩ percentage iria thirikari ikomba mbeca iria uria gukombithagio kwao irakombithagio ciĩ muno no mahinda maria marongeire kwa hanini iguru marabambate iguru hanini uguo andu aria mangitukombithia mbeca riu matingĩtika kurehe ndora guku toko ni sure ati wona onogo ni 5% ni magacoka kurihwo ndiu thina ucio umite kundu kuriku ti undu umwe urehete thina wa maguta ni maundu maingi marehete thina waki wa maguta ni maundu maingi marehete thina wa maguta president igire atiriri na ndenda kumuquote aigire maguta marigoragwo na Kenya shillings no eno igite kigogo maguta problem wira twenayo ri we are creating our own problem to create problem itu ithuĩ tũgethondekera problem tugacoka tukamireherere andu magatuika tari problem ya mwananchi gitumia gukuga uguo niki tondu gutire hingo we ni uwi wega fiu maguta matingigwo na ciringi no woka wera Kenyans ati maguta turigura na ciringi ndiamenya enda kumaanisha atia uguo problem ĩrĩa twenayo ri na tutige kugirira maundu kuria gutari ri problem ĩrĩa twenayo ri ithuĩ turame create maguta agikorwo ganda ni maragura ri na maragura na ndora ri Kenya na ithuĩ ni turagura ri na turagura na ndora Tanzania ni magura na ndora ri why maguta ma Kenya kai ndora ya Kenya ina thina wa ki haya koguo ni kuga atiriri magoti maria me ndora-ini mangieherio kana sorry magoti maria me maguta-ini mangieherio riu maguta ona tigũthengio mangĩnyihanyihio maguta ma Kenya nĩ moka raithi kũringana na mũmbunge ũmwe na no mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu hĩndĩ erega handũ interview-inĩ Oteno nĩ ugire atiriri maguta ũguo makinyĩire rĩ no mũhaka mũmenye atiriri mũkĩenderio maguta mau mbeca icio mũrenderio already thirikari nĩ ĩingĩrĩire gatagati na ĩkamba ĩkaruta mamwe ma magoti mariko heke nditagwo revi ya maguta na ni akoretwo ikaigwo kando na irutagwo ni tondu wa maundu mamwe mana matumaga iruturi ni undu wa guthondeka mabarabara maintenance ya barabara maguta macio na he mweri maguta mari mongererwo no kigene kiu gikirwo hau no tondu wa gukorwo mbeca bado iria ciakoretwo irogotetwo itingihota kuringana ati ikorwo subsidies every day maguta maitu ma muthenya koguo niguo ndacoka ndaiga atiriri ni wega tuthie tukimenyaga mathina maitu matirarehwo ni thina ki wa maguta ti thina ti undu umwe ati tungiuka tuga ati tukuhinya uyu utuka maundu macio ni mehera na iguo ndaiga atiriri korwo no twitikire na tunyite uhoro ucio wario muthenya wa muthi tondu wa bata muno makiria undu ukacuthiririo mbere ya tukinyite thina-ini ucio ucio niguo ndu wa bata muno na kuguo ni tungeheo riri tungeheo thina na tuheo solution tungeheo thina twirwo atiriri maguta ni megukinya 300 na solution ni ri ni ino tugo tuhe problem tondu ithuĩ watuhe problem twiki atia as Kenyans ndirageria kunyitanithia maundu maya mariri mundu gwitwo George wirorũga atiriri maguta ma gwithio muturire no wathie thi no mundu gwitwo muthuriti agakiuga atiriri ona maguta mathie thi tikuga ngarama ya muturire ni guthie thi haru tiguo ndaiga mutabania tondu ho ni ndaiga wawirũga uhoro wigie maguta guthie thi ne megucungĩria ngarama ya muturire thi ni kuga ati ni turetikanira hau ndagweta ndaiga atiriri maguta ti thino ti undu umwe utumita maguta makome iguru niguo ndaiga ni maundu maingi mokite makanyitana niguo ndaiga atiri mahinda maria mundu witwo George na ni wega anyite uguo
muthenya wa muthiri tuoka tondu he andu makoretwo maikarite thina magacuthira makona kwina thina thiini wa bururi na maigua kiriro kia Wanjiku na nio maretana makwate uka ututaririe niki thina na muria tuoka twayo uhoro wa thina niki ri mitaratara riu ni yota kwekirikira tondu andu mararumirira ni amatetagira Wanjiku chiri Wanjiku atetagira we arugamirie thirikari no andu amekumwitite ri nio matetagira nio Wanjiku athuria ni tha mamutetere na kuguo ri meha nigetha matige ni mona ki gitao kioria na matangĩhota kunyita uhoro kuma mwena ucio ri mangĩ tukwaria maundu matari ho andu acio ri mekumwitite mamenye haria tukinyite no tio mena solution ocio ukire kure problem ri no wagirwo ni guka na ki na solution tondu thirikari ri bwana Kariuki andu amwe gagwete na njojo nyite ho riria kurahitukirio uhoro maundu maingi mahitukagira mbunge na financial bill atwahuthira muthenya wa muthi ndahitukirio ni chiri o ndahitukirio ni ithuĩ twaragia uria twatatukia maundu wa mangi mothe ndahitukirio mbunge koguo angohe handu ha bata maundu maitu magithi gukinya tondu acio nio twathurire na nio mangithi mauge ati na handu hana nitukwenda hacenjio kahandi ona magutu mau aragweta andu amangiuga magutu ni maiguka maikuruke ti ona tungithio tugikaya no abunge mangitikira guthi mauge ni turore ABCD maundu macio mahotekeke haya no bwana Kariuki eke mwanene witu atwire wega tondu ena information arahitha haha ri ona bunge itwaragirwo kindu kiandike itwaragirwo kindu bill yatwarirwo bill ikirwo bill ino ri ni ndethe tutukie tio mathondekire bill wa finance bill marehirwo finance bill ithondeke makiro ona tikwenda mendaga makiro no muhaka na uririkana nginya president akiuga nyamu no mwake hutuke koguo tio mari nayo tio mari na finance bill haha ri turari horo wa riri chichiru etagwo chichiru ri ni officers wa thirikari arapuri athiete ndaguthiete haria chiru eguthiete government official ari presented thirikari maundu maria kwaragia ni ma thirikari nitwanyitana nginya hau uguo ndagutwarite maundu make egutwarite maundu ma thirikari koguo ekwagirwo ni guthie tondu niwe egutumitwo ni thirikari etware maundu ma thirikari ekwagirwo ni guthie na problem na hau thini wa abunge acio amahe solution yoria twagirwo ni gwika nigetha tume problem ino yo twinayo to problem ino twinayo no muhaka aja eliuma gwi thirikari ndikuma kuri abunge George reke guikithie reke gutari ukora George handu tutangĩtikĩra to gutingĩtuĩka atiriri George ni watutariria ni ungitureha kĩhonia na nutangĩreha kĩhonia gĩtũmi gĩatu ora tauge ko ni wathurirwo kũrĩa Gĩkũyũ na nĩguo mwathani hĩndĩ ĩngĩ ũgathurwo andu akuona maguthura matigetera uthi ukamehe oro wa thirikari mageterera we mwenyewe urugame wiki undu tondu we mathurite na nikio gutumite hoyo mamuraka macio no kai uhoti wa guthie mbunge uthi ure maundu maria mangiteithia na maundu matangiteithia na reke tunyitane undu mwe ha muthenya wa muthi ujeria wirigite kuigwa abunge makirwa amung'ethaniro makiuga he musuganda matahitukia na thirikari matikoto makirwa tondu tigo ciothe timiswendere yothe uka mabingaga moka ona mabivari mona ni guteithia andu aori ona matiaragia makamehitukia na ucio gathigithe bakiu ko George mwega unyite hau na tondu ni ingia abunge ri ni wega gutarage tene ndukana thigu ciria tithikani ureka urabatara ugathie ugatwitukiria maundu maria megututeithia koguo andu amahe uhoro uyu ri ni ndere gucokera ringi ni andu magirire muno makiria tondu no macoka kuri ithu magitwa kwe tumere atiriri ria mwokire chicho mu roho wa magutari inyi mwokire ati koguo me ekomerire riu abunge areme na ati blame ni tunyitane ni muthenya wa mutaru ndoka igioka muthenya wa muthe gwakwa mucii njuke njirwo atiriri ni mutumia kiugo kia ng'ombe ni yunie kiugo nini arifotera na dana rifota ati no mwakani njake ni no kweta kumwira reke tu food yoke ka tu kiondo amuthe bado cio ndoga me ndo cio kiatia wikike mena ti no makorwo mena uge tontu amanengerire haya gitumi kia riu no abunge akwaga kurugama na kuga ati maundu maya ni mahinyiriria Wanjiku muno reke tuko tukimarora kiri niki na riguo ndakwira atiriri abunge niwe metanite tijiri jiro hiyo ni eguka naga chicho iga ati ni goka hapana ni witwetetwo na etetwo tondu ndirakwa uko to kwina makaya
na aikorwo we nduko tukigwa makayari andu makoto makigwa ki na rĩu stone ni nditwa mathuri nikio gitumite metane nigetha mamenye kĩonie tukuruta kuma naku ni tondu maundu o mathi maikara atia makiambatagira kĩonie metane nigetha mathondeke maundu mariku maundu macio ndera kuga atiriri hena problem na problem iyo ri neho itarenda tumionere na mwena ucio ugerete no iga wega muno ati ona mujadara watu robunge ndurafiku tondu ndo ni mahunire bunge yo yahunire kihuna biyo reke ndekie bunge yo yahunire biyo koguo maundu matirarora na muno ithuĩ turahuta ithuĩ wahutu no ni ahunu na nikio rona matiranegena hindi ya makahuta niguo makanegena no tha ici ni ahunu ginya andu aria marari opposition othe ni ahunu aingi ao ni mahunire koguo nie nikiria riu aria matigarite monaga atiri bata gutira makibicana tondu ni anini matikihota gwika ate kubicana manikio mahorerete uguo makirorera maundu ya megwika ate meguthii no aingi ao aria me bunge ni ahunu koguo ithuĩ nithuĩ twina thina ithuĩ mwananchi nithuĩ tureka ate turaumia ngona kuga atiriri na ni gutucokeretie atiriri angiko abunge aria tuthurite nio maguni gutwaririria ni ahunu ni mahunite uguo rakiuga ri mwananchi eguteteru nu no ngona kuga atiriri kono ni urathikiriria mĩario ya andu ya abunge makiaria marerwo ni andu uria mathina maingihite na maundu maingihite ukaigwa mundu handu ha gucokia anja agakwira wamwira uhoro wa maguta agakwira ukenje maguta maku iyo githe ti anja imwe yukite iheanitwo ni mundu haya kuguo mundu ucio ri ni mundu utararirira mwananchi wa kawaida nanyita abunge aya ri korwo ni maraigua ruo ruri ithuĩ turaigua ri ni magirugamitie ginya parliament magathie makoiga atire tutigutira ndungi umuthi tugucira uhoro wake wa mwananchi wa kawaida mathina maria mekuo weterera hanini mathina maria mekuo tondu mwananchi wa kawaida ni muhinyiririe na umuthi tutigucira ndungi tondu ni waigua pinch tondu kwanyu agikorwo gicagi gia kwanyu ni urona andu ni ahutu ri na uyu ungi naigua gicagi kiao ni ahutu ri ndungieterera ati ukeheo ukewirwo ni Churchill maguta na meguka 300 ni ungikoretwo wina ihinda ria guthie bunge wi bunge uge atiriri andu gwakwa ni ahutu na ungwetere mundu umwe MP umwe uthiete bunge akanegena ni undu wa muturire kuritoha na gweta mundu bwana George ni wega tutware ho na ni wega na njira yagirire no he undu umwe wi thina na andu azimia na mahinda mothe ni makoma hana githemba kiu uria mari ha maundu no amenda twitikie ni ura maneka maundu tingidi muthenya ndungithi gwaku tono wathi wakora gutire he kindu gutekitwo uthi ambirie kubururuka ni wega gukorwo wi mundu kam na mundu mugota ucira murete niki githire thina na muthenya umuthe ndugetere ati abunge ni mauthi kuria kugiriria thini wa bunge utigagiririo ona mugirira gukunja mundu agithi kugiria bunge ni uthi utware undu uria guthii urugame mswada kana urugame utware andikithie reku nigetha maundu macio makoma magikika na kuguo bwana George ri no urie no ugite na ti mahitia wina kio twa kuria utanathi na mbere wina kio twa kuria hanini wina kio twa kuria ni guthi na mbere kaguruge hanini hindi ya mushara wao marenda kuongerera ri hindi marenda kuongerera mushara ri ona matiheanaga notice mathia mebangite muthenya ucio matari na notice magathie makanjiriria motion no kahutuka 100% makahutukio mushara makaiganiriria ndukiuga atukanagiriria undu personal ni wao ni gutariria George ni kwa mwananchi ni murigaragwo maita maingĩ mũno no ungirikana rita riri toko hindi kurari kuonganirwo mushara na ona nimenda kuongererwo no andu amegwitwo SRC makirugama makiuga tutingĩgera njira iyo tondu haria katiba ino ikinyite ri ina
utiwe ugathii ukeyaria haku watu gate ni wetindikira maundu maku hena mundu ngigitwo haria na ndigitwo haria tondu wa maundu mangi ni thatigire undu wena wathi kuhitukia ri no makotari urongera musani ndu agwika atia ni wira urongereirwo na kugu ungirikana ihinda ringi na uririkane no twende MP amwe ri wona merwo guo ri maigire atia ngaigatiriri gutira makanio maigire uria maigire ti thina tondu uria ithu turigane atiriri aikorwo ni tuigire ni twathoreke ruhonge rwa gatiba rugamite haria independent rukaiga tutingiongera mbeca riu no ngithi ukiugagiriria uthi ukiugaga buhati na thina na rikio muthenya wa muthi ona ria mundu athi gotini ungithi utirorwo ni ukuohwo ri kana iro cira wa githemba gikiri kunegena ona kwa kuigania na itwa igo titithina no ona ngithi ukinegenaga no itwa ndirikire atia ndirituirwo na rikio muthenya wa muthi matingiongerera ta uria mane ongera hindi wingi hau gapere kwani wega jo tunyitane hau neguo ndakwira atiriri muthenya wa muthi kono tutige turumie katiba iria twina uria yagirire o andu marute wira wao chiri bati guka hau atarie maundu macio ana macoke mathi maikare thi mati uka kweho ati ni gathe meke ati maikare thi ambunge mathie na tondu mena wira wa kuruta nikio twamathuurire Mr. George athi haria mbere ya kamiti iria yuma boma so we ataririe mathina na wambunge maikare thi moke na kihonia kuringana na mundu gwitwo George chiri aikare thi ataririe mathina na hario mathina mauri ataririe kihonia kia mathina macio oni wokuni uriko kuri mona Facebook ni @muthingi TV thina mbere na kwanaria hamwe na ithui o toguo ndereti turagithithiite na mbere na gukihiuha haya ucio ni chirichiri na turagithi turongorerie ugu ndende utuke tukurugite ginya gitaru kia Mount Kenya tukimenya niki kirathi na mbere Mount Kenya mundu gwitwo Maina Njenga ni ararugamaga kiuga ati ni haririe ari muthenya akiugite ati former president Uhuru Muigai wa Kenya taru ni thagathagite kumutigira matonyo mawe gutuika kingpin wa gicigo kia Mount Kenya no maya magithiaga na mbere ni wega anake kana na kikundi kiga kiuga ati munini wa president Rigathi wa Gachagua ni wago ni ukorwo kingpin wa gicigo kia Mount Kenya haya kuringana na athuri aria magitagwo athuri kiama ni mathiete na mbere na kugati gutuika mutongoria uria munene makiria tugeta guku gikuyu-ini gutikinyanirie we gutuika kingpin ni gukiuga atia Uhuru Muigai wa Kenyatta hari no uria wamutigire matonyo na no we uria namo kuringana nao ndereti ni gucoka ithiri atia nemo mundu mara turagithi na mbere na kurongoreria tukiri na ageni akwa tukiri na mundu ugwitwo Mr. Mbogo na mundu ugwitwo George Waweru aya turagithi na mbere na kwaraniria nao hari mundu haha urori atiriri dora ino yakinyire igana rimwe ria ikinyite ki message ndiramena njira ya kuharurukia dora kuma 150 ni riko njira tu bururi bihuthe kuharurukia dora iyo ja kuharurukia dora ri no tukorirwo na hau niho bururi tubati ko tukinyita ni maundu maria tubati ko tukinyita ni ati ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgũra indo nja na niguo bururi tukoretwo wĩna thĩna na gũtuĩka hingo ciothe we nĩ gũthiĩ ũthiaga kũgũra indo na kũrĩa hatingĩrũkĩra we ũrathiĩ kũhota kwendia othe ũkorwo atĩ ona kahũa gaitũ gakorwo gethi mũno na iko kagĩũtirĩka nĩgetha gokĩre gatũrehere mbeca gatũrehere ndora ĩyo undu umwe ngiteithia ndora ukorwo ikigwa ni ilikwata ukorwo tukiendia indo nyingi thini wa mabũrũri ma nanja na ni ukorwo tukira president yakorwo aikinyukia airia gucaria maundu atukorwo tugika ona makiria yo guo ri ona gwethera anake ituma wira to guku bũrũri-inĩ ona thĩ cia nanja na undu wothe ukorwo magituma ndora ona yakorwo igituma ndora guku ri uguo niguo tungehota ukorwo twina ndora kwa ndora njira ya kumiguithia ni ku make sure ati ni turamukira ndora nyingi kuma nanja no tugithi kugura ni mahinda maria turendia indo kana tukahota gutuma anake mathi makarutaira na andu itu makarutaira kuria nja magoka na ndora iyo iyo ni njira mwa kuithia ki to ndora atiri na George ni maria muno ri no murigana hi ona ndesi ya hi George ekuga atiriri ndora ri ni igoti ikiri ikiritwo to hau niho maregeire maundu-ini mothe kana igo subsidy ni aya riu ri twina problem umwe tumite thina-ini uyu tugokoyo kahua ri ni kagire market gatirendio ke mathito macani the same makadamia the same na munini wa president na no aroha thabari kana guti umithira no ichera eguthie biacara na guthie wira na guchera no ichera ungikorwo ni uramurora uramuona agiteng'era parking ni kuria arathi Germany na kuria kungi uguo macani na kahua
na makadamia ni cia turehagira ndora nyingi muno thiini wa bururi wa Kenya kwendia mahua kwendia mahua ni turehagira ndora riu maundu maria turaria ri tha ici ri ni maundu matari na kuria mari tondu korwo indo ici no ciendio ciume nja wa bururi na ciendio na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri ndora itu ni gwika atia ni tugukorwo na ndora no riu kahua no ni gakiagire thogora tondu mundu wanĩirwo arore kahua ri agerire njira ĩrĩa itari ya wisdom akera njira ĩrĩa njuru market ya kahua gikatia ikigwa andu aria angi maturehagira ndora ri ni andu aria mari na iganda guku maimite maburi manja othe ni undu wa thina uyu wa maguta ri uyu bwana Mbugua atarenda kuigua ri makiura tondu thitima ni yagire goro maburi magithii Uganda na maria kiria kambuni igithii Uganda na kambuni iria ingi igithii Tanzania cikiuma Kenya tondu kiria cost ya production ni oka iguru muno koguo makiopti gwika atia kumagara koguo thina uria twina guo ri no ithu tukirietete ni ithu twikiriteire tondu korwo tutiekire maundu maya tureka ri makunenehia muturire ri na gwikira mathogora ma maguta mathiguru na maundu maria mangiri andu acio mangiri ki Kenya makiimport magituma indo iria ma production iria mathondeka tondu indo iria cithondekagwo ni iganda icio ri citihuthagirwo Kenya only ni ciendagio nginya nja ni njui kiganda giguku gwitu Kikuyu githondekaga dawa nyingi iria ithondekagwo Kikuyu na ndirona onao makihinyirika ta meguthama dawa ithondekagwo Kikuyu nyingi yacio 90% ciumaga nja koguo ikaigiria ndora koguo factory nyingi iria ciarĩ guku Kenya iria ithiĩte nja rĩ nĩ cikoretwo nĩ imwe cia iria cikĩte koguo indo iria ithuĩ tũrathondeka na indo iria tũkoragwo nacio citirathiĩ nja na indo iria tu producaga citirathiĩ nja koguo tũtirĩ hingo tũngĩona ki mbeca cia kũingĩra no ithuĩ tũkirĩte ta problem ĩrĩkũ problem ĩyo tondu korwo thitima ĩna raithi na maguta mena raithi marĩa ithuĩ tũmĩte magĩe goro ndora ĩngĩrĩ ki koguo kĩrĩa economy ĩgũthiĩ gĩthũkaga ndora ĩgũthiĩ gĩthũkaga na gũtirĩ hingo ĩkwagĩra ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ki twĩna solution ndĩrenda kũregana ũhoro ũcio na ngũte njuge atĩrĩrĩ ũgĩ wa mũndũ ũngĩhota kũũthima nĩ weterere kĩndũ gĩtagwo end product wetere maimĩrĩra no ũngĩaria ciugo ta icio mũndũ wĩtwo George Agweta yakuga atĩ our deputy president weta uguo aiga cio ahiyo kahwa ndaiga mundu orosi weta tondũ tondu niguo kuri ndaiga mundu na wahiyo gutiatu andu atano kahwa na ona nginya mundu wa MC ni uyu guo ndu ari wahiyo ni ndu wahiyo mundu wetu kahwa George ngwenda kumwende mwire atiriri ni wega tunyitane na thini wa maundu mothe na hau niho George mukoretwo mwina thina wakorwo atiri ona mutingihe mundu ona kamuke ona iPhone emwe mwenda ngombe mwaka ona mwenda ngombe umuthi aheo ndume ri rucio kamu gutingihotekeka utikuoneka undu wa muthemba ucio kwa mundu witwo George ri thini wa maundu mothe twathina tugikaga ri ni wega tuiguithane na twitikanĩrie undu umwe ati indo iria turarima guku gwitu bururi ikinyie gikiro kia gikite atia kiagirire na ku hindi ungirikana he mukawa igite ndugura waru kuma guku ugura Egypt ni tondu wa thina umwe waru itu dikinyite ki kiambo kira kiagirire no muthenya wa muthiri kuri arimi makoretwo makiendia waru ku monio uria megwika atia megucihanda na thirikari no ni mundu ekoretwo igikirira ni getha itigire ni tuona kiu turabatara ago ni ndo ntwamiona tondu ni woni waku ni uriku natu George ukimucokagiria kiu ni ngoria atiriri woni waku ni uriku wigi president kuga ati kana kuria thiete na mbere na gukira encourage kana guki encourage Kenya matuike patience na mamuhe ihinda maundu ni meukumo ikinyanira woni waku ni uriku wigi horo ucio ukinyitithanagia na gukwenda kuga atiriri bwana Mbugua ni arorira tu haha turehe solution Mbugua ni arorira solution ararehe ati Azimio ati horo wa Azimio turaria horo wa riri turaria horo wa mwananchi
na tu concentrate na mwananchi utuhe solution ya mwananchi na hiya mari ndiona ni ndiragutakia ma ndirari horo wa mwananchi tuge atiriri solution ya twina yo ri ya dola gucoka uria yagirire ri ni gwika maundu uria magiri task make sure task yo waheo ni aguteithia mwananchi anyita ministers aria makoretwo meho reke njuge ministers aria makoretwo meho kana andu amahetwo responsibility ya ku make sure maundu ni mekora magirire ri tiguo mareka maundu mao tondu o mundu department iria hetwo ni agirwo ni ku make sure akorwo ni agriculture ni kwagia mbembe na mbembe icio ni ciigure ginya mbembe icio ni ciakinyira end producer end user mundu uria murihi wa mbembe mbembe icio ikarorwo ginya igakinyira mundu wako wa kuria mundu akorwo ni kahua the same kahua kau ni karwo mugunda ni kagethwo ni komithio na ni gatwarwo kuria kagirwo ni gutwarwo nigetha tuone mbeca no tutigikorwo ati turaria maundu manuthu tutagikora kwagiriire. Haya, kiuria giakwa kia mĩario ya president akiuga ati akenya he ihinda undu ni gucoka kana otoguo mundu gwitwo Mbugua gitareria ni ati ng'ombe ndingikatia bwana Kariuki beberi ona kuria cikaraga mugunda muno ri citingini na mwaka citakurite na ikagethwo kuguo ri tumahete ihinda ria mwaka mugima na tukarugirira economy riagire na ndungitura ugaga rucio tondu andu magakorwo makuire othe haya rucio ru rugikinya ri twako tukitithio tutigakinya wori ndakwamba kugeta undu mwe njuge atiri mundu witwo Bwana George na niguo nguri ndakwa andu aya ni muthemba wa mwanya aya makoma andu muthemba wa mwanya tondu kiria umeka matisa gutiri undu ungiona mwe monaga na neko waigua aiga kai ati kuria deputy president akoretwo agithie kwa we akoretwo akimuona akoretwo akimuona kundu iharo ni cia no riri kwina maundu marathi magikagwo na mahenya-ini mau ona metera mahenya oku mahenya ni meta mahenya no maundu maria mokite na undu turicoka kwa kuona ri andu amari benefit ni Wanjiku ucio wathuranire tondu wathi kuhangirwo no hingo ciothe ri kari hau wiruragira o haria wona parking ini hau wona mahenya-ini maundu makoretwo mekuo makiariririo na mathi na mbena gucirwo njuga atiriri president witu ri ni akoretwo akiana kirigiriro ni to kirigiriro giku andu a mahinda maria ithi twagwetie uhoro wa fertilizer mauri makira andu mekura fertilizer no irama ni ati na ndenda gukwira ugo muthenya wa muthi na iria twari handa ucokeire ungikwira bebe ni cikurukire mutu muthenya wa muthi ndoima tu that iria ciumaga no George kone turie bebe mathiro muke fena ciringi 100 itano ndio niko mathiagirwo ni witu thiuka ni ciringi 20 na kuguo ri ngaiga kwi maundu mekirwo na ni mambite kurehe umithio na muthenya wa muthi ri mitaratara ithite kiaragirwo ri irathi uria wa machua ukarehe umithio ucio ngugathi ukarehe umithio kwa Bwana George ni guthe kwa atiriri otoguo wako wagweta tikahora ni undu wona wa machua ugeka atia ukarehe umithio ugathi na mbere ina kire uruga ati there is need to reduce the cost of production na production during bugaga atiriri twi Kenya ri Kenyans tuge twi Kenya ni toigata andu aria moka ku invest Kenya twekira maundu maria andu acio matangihota gwika atia matangihota cost yao ni yoka iguru muno na mora mathi mabũrũri maria mangi mundu acoka ima guku athia gethi angi amarehe guku na cost yo ri ndicenjetie are we making sense are we making sense Bwana Kariuki ni ati muthenya wa muthi ri na toguo aragweta ri aragweta horo andu mathiite no horo andu guthii andu ya investor ukoma kima guku na tindi makoma githii muno ihinda ritu riri ria mundu wituruto mathiite ria mathite hindi ya uhuru kambuni nyingi na kambuni imwe kambuni imwe yathire ya koko kambuni ya koko aimire ku South Africa ndina ihinda riri ni twanyitana ndina ihinda riri na kuguo no mwaka tondu andu ona kambuni yathie kamathabu mayo
na yeka mathabu moe ikarekona ati ikugutuka bururi uria kana guthuka kuria kungi na ithuĩ no mwatuthii tugimenyaga bururi witũ ũkũrĩte na kwĩ maũndũ mamwe marekwo nĩ andũ aitũ gũkũ kwĩ ithuĩ twathiĩ gũcaria maũndũ twathiĩ gwetha investor arĩa mareka maũndũ marĩa ithuĩ tangĩhota gwĩka tangĩhota gũkorwo tũkĩmeka thĩinĩ wa Kenya na koguo rĩ no mũhaka tũgĩe andũ aitũ chance ya kũruta mawĩra marĩa mangĩhota gũkorwo makĩruta na arĩa mangĩhota kũruta rĩ tũgeka andũ angĩ moka mageka problem ĩyo twĩnayo rĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno mayo mahĩtia marĩa tũreka twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gwetha investor acio mbeca icio nĩ tũ investor arĩa me Kenya good yeah atiriri ndetino nĩ nginya director wa kwanjira umuthi haya atiriri tukire room ha Mount Kenya kwa dakika ya less than 15 minutes nderetia Mount Kenya niki kiraria kiria kingi Mount Kenya no utongoria na makumbi maya maragĩthi na mbere kũiguĩka mara ũyũ nĩ arenda gũtuĩka kĩ ũyũ nĩwe wĩna kĩ nĩkĩ kĩrathi na mbere mũtombi na mũndũ gwĩtwo George haha rĩ haha ũhoro wa ũtongoria ũtongoria ũmwe rĩ ti toguo ũtongoria ũmwe ũkoragwo umĩte na kũrĩ Ngai na ndũngĩĩta mũnene ndũgatĩ ũguo ũĩta mũnene na mostly mũtongoria wa rũrĩrĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ ti gũthurwo athuragwo nĩ andũ akoya mũthure nĩ Ngai na maũndũ moka automatic tondũ nĩ waiguire Uhuru aikirio kura atuĩke kĩrĩa mũnene wa Gĩkũyũ nĩ waiguire Kibaki aigĩrio kura ũhoro ũcio ũkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai na ũngĩririkana hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Uhuru athurirwo ndarĩ president ona ndakwĩrire president ona ndarĩ deputy president arĩ na kũu thutha kũndũ kũnene mũno no he kĩrĩa gĩatũmire athurwo mwarĩrĩria wa Mũgĩkũyũ tondũ hena quality iria arĩ nacio na nĩ quality iria arĩ nacio rĩ cigĩkora andũ aingĩ na nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe onacio ũrona makĩaria ũngĩkuhĩrĩria quality ya gũtuĩka mwarĩrĩria wa Mũgĩkũyũ tondũ mwarĩrĩria wa Mũgĩkũyũ rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wa mwari ũcio ũmwe ũrĩa ũroiga no ũrĩa ũramini nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe no ndũngĩaria maũndũ mothe na ũkaria maũndũ mangĩ rũciũ maũndũ matarĩ na mataratwarana koguo mũndũ ũcio akoragwo amũrĩtwo nĩ Ngai na akoragwo atũmĩtwo nĩ ũndũ wa ihinda rĩu kũmake sure ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra ihinda rĩrĩ tũtirĩ tiga ũrĩa wĩna kĩo na tũtirongoreirie kũgĩa narua nĩ ngatho mũno na bwana George ne kuringana cigo ciake aitema rĩ no nyende kũgweta ũndũ ũmwe ũhoro ũcio wothe nĩ wega tũrore maũndũ mothe ti ũrĩa matwarithagio na maũndũ mothe ti matwarithagio rĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru tondũ nĩ kwagwetetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Moi na nĩ kuonekete dalili tondũ dalili cia maũndũ nĩ moneka ũrĩa makorwo magĩthiĩ na koguo ona ũkagwetwo nĩ mĩcuki nĩ mũtigĩrĩre mĩcuki tondũ ũmwe wa andũ arĩa matindĩkire mũno mũndũ toguru atuĩka kingpin nĩ tondũ ona he maũndũ marĩa maikagia ritho na he ũndũ mũrarĩha na Bishop Ngũcia nĩ ũkũririkana na arakwĩra ũhoro wa itũra rĩrĩa twarĩ na arakwĩra ona kawe mwenye nĩathiĩte itũra rĩrĩ Isaweli nĩ athiĩte na arakwĩra karũgano kega na tũgĩtarĩrio na njĩra njega tũkũnyita ũrĩa ithuĩ Agĩkũyũ twekirwo nĩ gĩkũyũ gitũ tutikirwo nĩ andũ akuma na nja na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maũndũ macio no mathiĩte na mbere George no maũndũ mathi magĩtindĩkaga na hatirĩ na thĩna njuka hakuga atĩrĩrĩ gũtirĩ na no igure mũndũ to deputy president akiuga arauga atĩ kingpin ofisi yake itarĩrio kũrĩ arĩhagwo mbia cigana nĩ tondũ he maũndũ andũ magoka gũtũrehera gũtũtindĩkĩrĩria ũguo nĩgetha tũre thĩinĩ wa muoroto witũ ũrĩa twĩna bata naguo na ithuĩ either nĩ kingpin kana ti kingpin tũtirĩ na thĩna maũndũ macio nĩ tondũ rĩrĩ mahinda marĩa na nĩguo twakaire mũno andũ aitũ makiuga mbu andũ aitũ nginya gũrĩa Ikomba na andũ aitũ nginya haha Kamũkũnji andũ aitũ hĩndĩ nĩguo monie thĩna rĩrĩa kingpin witũ arĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo andũ aitũ monie thĩna ũhoro wa biacara maũndũ macio mangĩ mothe nĩguo makaithirio indo cio igithĩ gĩthũkangio koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo rĩ ti no kingpin nĩ we kanya kau waheo rĩ toguo mũndũ tonjĩtie kwa twagweta rĩ wagũtũtungatĩra rĩ tũtungatĩre ithuĩ twĩ Wanjikũ capacity wĩ thĩinĩ wayo gũtũteithia ithuĩ na koguo rĩ either no ũgũkorwo na kingpin ka tino kingpin rĩ muoroto wa Wanjikũ nĩ atĩ Wanjikũ nĩ arateterwo nĩ andũ ake andũ
Niguo kwa kingpin ile twatindikirwo horo cio guo tugatirwo tugatindikirwo nigetha tugute focus yaku ra twikite atia twerekeire kana ni maina njenga uko wakinegerwo kanya kau ona kana ni maina njenga wanengerwo Wanjiku na nyenda gwika gicokagira ciugo icio mahinda maria twari ha 2022 kingpin aritie andu maratina muthikiriria maikirie kura mwena ungi tondu andu nao no mwaka undu umwe kuri atuona waheo agona tu kingpin watuono nucio wathurana niacio mahe ena kaudu ngoda kuga tutanaima hau he mundu akiria ageria gutua matunda mare aria ukinyira kaiga ona matima meru riu hena mundu urageria gukinyira matunda arona ni mare magukinyirika riga timeru ngoda kuga atiriri ihinda riria andu acio bwana Mbugua gweta mena thina magacamania naguo ona odeciragia maima rutara-ini maruga mwaki mai-ini handu ha kuruga rutara-ini maragwire mwaki-ini wa biu tondu matuka maria mothe marari Kamukunji no gathie rucio ugathi Kamukunji rucio matuka maria marari Kamukunji 50% no gathie ndakwira gathie rucio 50% ni mahinge na mara mangi ni kuhingo marahingo ni mahinge na mara mangi ni ki gitumi ni gukorwo ati indo stiraigireka guku ni undu wa igoti kuneneha na indo iria urakorwo ukirehe ri ni indo uraremwo ni kurihira igoti ona ndungihota kwendia koguo andu acio marategemeaga indo icio tondu maroka makagura tuindo twa China tuindo turia tukuhota kwendio na affordable prices tukagura twi mwananchi koguo indo icio ciite goro undu nginya mwananchi atangihota kugura koguo urarehe rau ukahinga wira ungirora wega biu ona gwitu Kikuyu matuka maingi maria marendagia nguo ungimarora matuka maingi ni mahinge no thiuruka Kikuyu wone matuka maingi maria maratura mendagia nguo maiyuritie nguo nja matuka maingi ni mahinge na nguo icio ciraimaga ku ni kuumeira imaga na nja koguo andu acio me handu hairu muno ungithie Gikomba uria barabara irakorwo ihingitwo ni ungithie tha ici ona ni kutukiria ngari tondu biashara ya Gikomba ni thiite thi biu biashara ya Kamukunji by the way ndathire Kamukunji muthenya ungi ona Monday ngiheria gwetha handu ngupaki ngari ngiaga tondu handu hau hakorwo he busy ti undu wa ngari ni undu wa migoteni ikiruta indo ki ikiruta indo ku igitwaraga kuria bus station iria cirathie na nja no tha ici ungithie ku ona no ukome barabara tondu gutire na ki it's not busy koguo endelea bwana Mbugua raiga ati hingo ya uhuru niguo andu macabire ndarigite kuma kuria kwao kiria gicagi agathi Nairobi na ndiramwira atiriri rucio netie wikara gicagi atige kumenya maundu ma gicagi ni kuruke Nairobi athie erorere aruke Nairobi tu Nairobi iria uwi ni twagaga parking nira guthi Nairobi Nairobi kuyurite parking tondu gutire mundu uraingira Nairobi gutire biashara ci Nairobi ni andu ni maimine Nairobi bwana Mbugua uga kaundu nigwenda kuga juga atiri na mundu to bwana George nega tukinyita maundu undu mo diversion yekire na niguo yekire mwega muno makiria ni ati gwitukerwa ithuĩ andu othe either mathiaga Nairobi guthi kugira indo no muthenya muthi uthi ukore ni kuhinguritwo nduka kerwa cihinguritwo kuo na ciikuo cia kwendia nguo cia kwendia mari maundu maria mateka mbere koguo maundu maria mokite maikurukaga ri no matwitike ciji irathi ukite no point ijue ndagweta ndaiga atiriri mundu uyu tonya makimari ndiahingirwo hinde ya mundu uyu torutori tigo affectika muno yabitie go affectika ki haya kiambiriria na andu maikorwo ati indo cia mwana wacinirwo indo ri na ithire urowete nigetha uyu kagura indo icio ri na tiki wako wina kio ri ni ukuinga wira uhuru ndacinire kamera teno atiriri uhuru agiragia kurehe indo count na niki atiri goria tondu indo cio ri aya kurarehwo kurarehwo laptop teno nyamu itari na quality koguo kiria thirikari yagiragia ri to ti uhuru agiragia ri ni gukorwo twina nyamu iria yitagwo standard ya KBS Kenya Bureau of Standard yari Steven indo iria ciothe ciraingira Kenya
tondu ungiririkana wega heigo waikaraga na kindu wagura gikanina miaka 10 na miaka 15 no riu thiko ici uragura charger ugachaje nayo thiko ithatu ikahia koguo Uhuru kiria ageragia kunina tofauti icio ri George aturatiriri Kingpin afati kwa na mwari uyu na George umunya na mĩario igana akaiga atiriri ati ti Uhuru wacinire andu ithu no twakinya ha Ruto ri ari akaiga ati Ruto ni ore kama reka kugotere haha gwire muthenya wa muthiri na nikio urona ona thirikari otogwa kwa wagweta matifati ukagucekera indo ci nduka-ini yaku kana ni njega Saina thirikari kwa ina andu marugamire ku koguo itifati kuma Saina agoti njega no ni tondu ni he andu aria matindika nio matindikagwo ri nikio tumire matindika ko mundu to bwana George unyite atiriri ni ati mundu gwitwo Uhuru hamwe na andu ake ni matuthukirie biacara tondu biacara itu atafati indo cirorerwo kuria itakinyite kuriku no ndukakorwo indo gukure kwa sikinyire tigetie less than 5 minutes atiriri he mundu andika hau atiriri ruriri rwa Kamba mena Kalonzo ruriri rwa the Luos mena Raila Odinga Luyas mena Wetangula na Mudavadi yakuyu twinao kiuria kiuri yakuyu twina Uhuru ni kiega muno kiuria kiuria ni kiega muno twina Uhuru Uhuru ri ni athurirwo ni a George no Wanjiku mundu uria ahithirie gitio etagwo Rigathi Gachagua he handu ukugite wega uga atiriri hari na itua riria Kingpin former president Uhuru Muigai wa Kenyatta atuonetie na andu makiagarara magithie kuringana na wendi wao turanie na Kenyatta handu andu makirira tukombia na George maita ngiri na igana ni meririte muno kabatogia na andu aria ni ndarugomete na Jubilee ndaikarite na andu aria matura manjugagiriria IUDA tukarite handu uguo Uhuru muranjira atiriri na we kaundu wanjirire ni ndirageciria ngimuri kai ndakwirire ate ukinjira atiriri ndiratumira hakiri ngimwira ni ndia kwira na uru tondu we ndwetikagirira kwirwo wathia kwaririo ukaruga ndirira kwika ate kwirwo he andu twahea kirira tukamena atiriri muthenya umwe ni ugakinya maundu maya no mekikite hindi ingi na tondu mekikite hindi ingi ri ni gwicokera megwika atia medecokera tondu mundu utaiguaga ona ungitinda hau ukimuhurira mbugi ndangigua ona ungimuhurira mbugi ona ungirara ukiuga mbu ndangikuigua tondu matu make nikirite ki ni akirite baba problem ina twina yo ri andu aria tuthurite matingigua kegwire hena kiria nyamu ikurutitwo ni ino makaiga atiriri ma MP maria marutite wira uko expectaga Kimani Ichung'wa mwakoroha uko expecta Kimani Ichung'wa mwakoroha kido 57%. No ando maiguaga tondu urageria kumwira ukamwira mundu ndu concentrate na maundu make ndakimwita George agwetai George niwe gakwira tuna ndeka tu twiriri na George na mwenda kaithana twiriri tuwe George mundu witwo Icung'wa mundu witwo Kimani Icung'wa na ni akoretwo akiruta wira uriku na akoretwo akiruta wira oya araruta karono ona araruta guko kuri araruta kuri Bomas ri no wira utukoni no ni gwenda gukwira muthenya wa mundu info track maundu mathi makoria na ni wega ona weke research yaku uthi weke research yaku thiuri morite andu igana uthi uri morite ki andu igana thini wa constituency ciothe wadiga moria andu the George joka juka hangi juga atiriri George ri George matigakwirira George na me kwakuria tondu ariri matigakuria no moka mathina mbere kwirira tondu mundu amenda ndaingirire na hau ni turametekiria muthenya wa mundi Wanjikuri Wanjiku ndarerira na nikio gitumite muthenya wa mundi ngaikarira haha to ni ndi umwe andu amathurie mundu itoruto nago kangauga atiriri ithuĩ na niguo mutu wa Mũgĩkũyũ mwana waku ungirikia kumuciara mwana muciendekaga ati ndateya ukini kio kia bata muno undu ucio ngirumagia na atiriri mwana waku no mwaka utige ni wa mutumberia na ithuĩ turayo tukona mahinda maria twinamo na maria twerekeire twina kiritho bright
future kwena theri haria mbere ya mwanya uriku mwanya-ini uria koguo jaji no ndika kwaria koguo ri muthenya wa muthiri Wanjiku ndekwirira uria athurite mundu gwitwo Ruto na mundu na haria wathurite Ruto ungigwa tangirira no ambie kwena maundu maria maciaro maria mambia gukari ona kenya kwa ndakage gitumbia kwirira na amwe mata aria makerira ni aya no makana na rikorwo ni koguo neka wega muno aiga koguo igatiriri nigetha uthome ndumiriri aiga atiriri ni mwana maciarire ona kwari kiuguri ndungite ona korwo hanaga atia ndungi to ni mwana waku ni mamuthurire na mamuthura maona makiona uria hana ri nikio meyumiririe to mwana tikwiyumiririe mwana ndatea nigwenda kwa kio kiega ni atiriri ithuiri nigwenda ciaku ndakura horo wa Wanjiku nigwenda kwa ninde wathuranire ati tutingite mwana waigacio mwana koguo thirikari ona mwaciarari ni mwakorire ni irathua no mutingikondo ukiumiririe to ni mwana waku ndukaiga tutingikondo wacha tutingikondo ona mwana kondo tono no sikiririe mundu witwo Mwangi wa Murugi akugatiriri tugokira tene ni rwimbo ruria roinagwo mwiteme ngeri ndaroraga ikihoha agakiuga ati ni tugukiriririe nginya okuria tugaitirirwo mundu gwitwo Njiro wa Kanja agakiuga geithia waheshimiwa sana mundu gwitwo Humble Host akauga serikali iangalie kila mtu hari na mundu ungi wakora waikia ndumiriri hau gatiriri Deno Robert akakiuga watching from Cuba Kikuyu well represented mundu gwitwo Ngoagugi akakiuga direct ni njega muno akakiuga era muheshimiwa thina ni mathiri twiki atia riu kana niko kiuga arakiuga tondu thina ni mathiri aria twiki atia munene wa Gikuyu athuragwo akiuga atia aroria munene wa Gikuyu athuragirwo ku aya ni kuri angi makiuga ni kuri muthamaki wa mutongoria ni kuri muthamaki na mutongoria wa bururi no wagithia muno ni mundu gwitwo etagwate Maina wa Iratu Kariuki wire wa weru heane kihonia tondu no kuraramika he andu gweta kugweta gweta kweta atiriri mutongoria na muthamaki kure Kajiado niko athurirwo muthamaki wa Gikuyu twamwe na kwina athamaki a Gikuyu acio no mathuro ni athuri tutire muthamaki ungi na Kajiado mathurirwo muthamaki wao bwana George Akondu na igwo horo cio na ni goro horo cio ka wiho tori wiho mathurirwo muthamaki wao koguo acio ni metagwo athamaki no toka uhoro ni Uteti guti muthamaki thini Uteti ni atongoria ugohoro tunandika igiri mohoro maigiri kugohoro thira kamera iyo gwada kugatiriri kihonia ri ni thirikari egoithie igoti yagoithie igoti mundu wothe ahote kuriha igoti nigetha economy riagire koguo igoti stabilize no as long as igoti ni iguru andu matikota kuriha igoti mwiroreri wa muthingi thank you muno ni ndu wa guturorera ni ngwenda kugweta na kugeithia andu bwana Kanja Maina na nigora kuithia bwana wa Ithaka nigora kuithia mundu gwitwo wa Ngui na andu aria angi maratwirorera thengi muno ni undu wa gutwirorera Ngai amurathime na mwike wega na ndimwire tuthie na mbere na kuhoera thirikari ino tondu wona tukorega kuhoya no tuguthi tugithia na kurituhirwo ni muturire reke tumahoe mahinguke mororoe ngoro nigetha mahote gwika maundu uria magiriire ni ngatho muno bwana Kariuki ni tondu twekanya gaka na gwenda gucokia ngatho kwi family yakwa ni njui ni matwiroreire Ngai wa mwe murathime tondu wa gu support kioneki giakwa undu ungi njokie ngatho kuri kanitha wothe wa Karwari Bible ngimageithagia nikuo thomaga na ni njui ni matwiroreire na hendu turaruta nao wira haria Thamanda ona nyuri ngumugeithia muno makiria na acio angi othe mutwiroreire Ngai wa mwe murathime na mwike wega all my cousins ni njui ni matwiroreire ni ngatho muno na ni tukite ha nigetha tuhote kuona kionia kia maundu maria makoni bururi witu ni ngatho muno ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni ndereti ta ici ni kungwiraga no muhaka twikara tukiaragia uguo tugakia kimwaki uguo no ndirakihoka ati thutha wa ndagika icio cia korwo ikiunika no korwo githoma kaundu kamwe kana kage ni kwaria twaragia ticira tutuaga
koguo ngatho cia mwanya ni arĩa othe makinyanĩria mũtamburuko ũyũ kuma director wakwa mũndũ gwĩtwo ta El Shireri ni wonaga akĩnjarĩria na kanyamũ gaka na harĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Bob akĩmũthutha kĩndũ gĩtagwo graphics na harĩ na kanda ikiuma gũkũ gĩtagwo Oscar no atigĩrĩra atĩ mbica icio nĩ cia gũkinyanĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Thank you very much. Kairĩtu gegwĩtwo Nyagũthiĩ kana Nyakusonga kũrĩa mwena wa digital kuria gukionaga mukiuga network no utigirira ati undu no wakinyana na mwanake uri kuria mwena wa transmission urugamiriri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya ne gutwitikirie na riu ngwihoka ati hindiria turi banga uguo ni turi karu tucemani handu tukorwo na panel ya atongoria oro hamwe riu na muingi twikare thi riu twaranirie hau na njira ya imwe kwa imwe na mathaa maingi uguo ona Ngai agitukinyaniria undu ucio no urikika. Brian Kecha Mwai, thank you very much na Ngai wa muoyo murathimini hau niho ngukorwo ngikirira gaturumo deretitu ya muthenya wa umuthi guko ni kwa Muthingi TV na makiria tabarira yuma ya Kurung'A Igiri mahinda mothe tungicemania nawe na ujitikari ki wandu ati ni gwitika ugino tukomwega ne tucemani wona Ngai gitwe kahinda kangi Ngai wa muoyo murathime. Shalom shalom shalom, Ngai njega.